Kabisa we mwega mwiroreri wakwa o haria hothe uratwirora uri nitwakwirire ni ndakwirire ati ni ndikurehagira mugeni haha tugateretanga tukaria 1 2 3 nigetha gikorwe na kaundu giguteithia kana ongera kuria kiuria ino gikiurie atikiri undu ungi muthenya wa muthi tuna ndungata ya Ngai na gikuri tuga ni ndungata ya Ngai ya mundu wanja ya mundu wanja kana mwari wa ithe witu na ingi ni mumuye etagwo Ruth na ingi na ringi no mukiheanaga story gake kanini no tutinoka kwaria horo wa maundu macio mothe tuka kwaria horo wa twaranirie na Ruth nigetha ndagigoke undu angitutara Ruth tabogeithie mwiroreri wa witu haria wa Lazarus wa video ni ndakugeithia ni Lazarus Impressions Media. Impressions Media. Exactly. Okay. Mwiroreri wa Lazarus Impressions Media ni ndakugeithia hamaretwa makwa jitawe Ruth wa mam ndi muhonoki na ni nyenda Ngai. Thank you very much. Ucio niwe Ruth wa mam ne haha na ng'ano ciake ni muiguite nyingi muno no ni Ruth ndinakurehe hati nigetha uheane uhoro ucio wothe tondu ndu ni maiguite icio na ni thiru icio ni thiru hau ni hega biu Ruth tu haha na Ruth tuoka twarie uhoro wa Ngai tondu Ruth no ukorwo ni ugereire maundu maingi muno na maritu na ona nie ona ngi andu aingi ngi na kuja ni magereire maundu maingi no ndungika kiugo ngira andu ati kwihoka Ngai ni uhoro wa bata muno na tariu he kaundu ndonete wandikite hau kauga atiriri ati ni uru ku date a married man, you know, no korwo wina kaundu ungenda gutariria mwirori witu hihi maybe ni ra date mundu rona tuikarete thi handa igwa ahurirwo ni mundu thima akwira ati ni ranganirie muno tondu hari undu randeithirie ni muiritu ni njiguire ndu na matu ati ni randeithirie ni uguo ranjirire na riu ri ungegeria kuheana ka uhoro kau kahanini ri why urauga uguo niki nigetha the reason ndira kamapire na undu cio wa kuga ladies stop dating these guys athuria mena atumia the reason ndira kamapire na uhoro cio ndirokire naguo ni undu wa riri no utarumitwo auga atagwo kwira gwa tianga utathiete ugaga no mamu wao ikuruga wega imenyaga igikuo nigu heragwo na mundu wa narumo ri ona ni nyoko na gakarurigi ako akora ni ti karurigi ndonire ni kurumwo niyo anyita koguo ndi murume koguo ndirona gakarurigi aka atia ngora ndikitumi kiajuke na contact yo kana ministry ya don't date a married man tondu nie ni datete and koguo ndiraria ciene ati ni gucambia I'm talking myself na nie ndiendete kwaria ndeto ciene that's me na ministry no ndiroka nayo yakuga airitu matigane na athuri ene ri tondu athuri ni mahenetie iritu na the end of the day either ugatigwo na maithori ugatigwo na mwana ugatigwo kana ringi na ciana kana ugatigwo ringi ona urarihagirwo rent ya Greece ugatigwo na ndurira savete ona ki you see so koguo gitumi kiria kiratuma njuge andu matige kudate athuri ene ri ni kiu na ni undu uria njui ni atiriri o Ngai agitumba ugire ati ni akumbeire muteithia koguo hari o muteithia waku handu na riria tuguthie tukadate athuri ene na guku ri gwiciria tunyitagira Ngai itemi nake Ngai ona itemi riria wakimunyitira ri agakigaiga muteithia waku na hau na haraihu na Ngai ni mugarurania ringi muteithio ucio waku ri Ngai akamuhe ongi tondu nake Ngai etagwo garurania na Ngai ndanyururagio koguo ekuona ni wanitikira advantage uyu no oya uyu uria waku ndigukimuhe ongi wanyita so koguo ni undu ringira airetu kwa Ngai ku indo nyingi na mandiko ma Ngai maugaga indo iria ciothe njega ni citu mwajigwa na mujathikire indo iria njega ciothe ni citu koguo ndure ningira airetu wi hau uranjindorera tiga kuga ati life is for the living life is not for the living ono koro mutoria ni mukuhe life is for the living we hokete Ngai tondu no uge ati life is for the living na urauga ugo ni undu wa maundu mari oreka kana rahaini irio gwite athuri ari oradetie ne ringi wine ri atatu atano so ni undu ringiuga ni atiriri o mundu ni ari kindu giake akoragwo igeirwo ni Ngai nda gutira makania kana wina ciana 10 kiria Ngai ugite ni agagutua ta makarazaro no ugatwika
muthenya umwe wa mithenya no ugagituika angikorwo Ngai ugite nie ni ngahe Ruthu mucie like me I have 4 babies and dikuga ndi mukuru kana ndi munini no ni njutikitie Ngai atiriri ni ngagia mucie wakwa tutarorania kiuria na mundu yeah mureri wakwa no igua ciugo cia Ruthu wa mam na cia makia tondu auga ati mwanjigua na munjathikiri indo ciothe njega ni cianyu ana handu yugaga atiriri mwanjigua na munjathikiri indo ciothe njega ni cianyu mureri amuhoreire nacio nduriri cimucehagire mithabibu sure koguo cio ni horo wa ma na riu ri Ruthu wa mam ri currently ri no ukorwo he kawira uraruta kana he kaundu ureka kana he biacara uraruta nido for a living yeah. Okay, currently ndiromiriria atumia na ndireka kindu gitagwo interviews cia atumia aria mahinyiririkite na bado no ndirethera airetu aria maciarithitio ni athuri ya light ciao tondu o mundu ni ari kihoto na nikio wiguaga gugituika cira wa mana kihoto utuagwo ni Ngai na nie ndingitua cira no ndirenda gwethera airetu ya kihoto kiao tondu gutikire hindi ungigithie ningi ugiciarithia mundu na hau ucoke umutigia kurerere mwana wanyita so ona thuria yende ri no menya Lazara kengwire ndakwira nie ndirerutire na riakwa no nani no nyende mwana wakwa ciana ciakwa iheo kihoto giacio koguo thaa ici ndiradeal na atumia aria mahatbreakitwo ngoro muiretu wana date muthuri wene ndirende kumariria and very soon niguo come up na seminars cia kwariria atumia so ndiroka na kindu gitagwo Ruthu wa Mam Ministry yeah nigetha ugerie kwariria atumia aya na at least kinyona nyumba ya Ngai gukigie na junior youth kugie na Sunday school toria kwarite ne we ni uria tureretwo thaa ici urathi kanitha ugakora gutire youth kana ona kara wakora youth ri youth ucio igitwo ni mundu rume na hau nona mohiki maria mekagwo muno thaa ici gutire thaa ici ni turabatara tucokerere Ngai na gutira makania wikite atia Lazaro na koro ndirokire kwi Ngai uguo na ciana 10 na ndiramuna ndirenda muthuri ta makano ahe ni ukwetwo ni Ngai munene tondu ni Ngai munene eragwo ni muheani utanogaga yeah ona ni muheani nginya kirira wa magegania wa magegania ino ni uhoro wa ma koguo ona to guteithia nginya aria monete mathina nginya aria maroka mationete mathina macio no ni ukumateithia uria mangi kwa nare ona tigo uguo ona aria maroka reke ngwire nona kianjiriria kia mundu tariu tani muiretu haria ndanjiriirie ri no hatume muturire wakwa wothe ukorwo wi ina mess niguo kianjiriria haria ndaingiririe uguo na nikionaga mundu ringi ungianjiriria handu hareme ume ni ukoragwo wina dangerous utangiuka Ngai akuhe ugurio kana akuonie gabere ta makano we yanage ugoka kuria kabani ndirarealize ndina miaka 26 yuri urarealize na 56 manyita koguo ni wega gukoragwo hindi ciothe no ngituika mundu wako wakana Ngai Lazaro ndigukuhitha ndungitura utungatirite Ngai onokorwo ni wa mesire ria mbere kana ria keriri ta makondo ungitura utungatite Ngai akareka wiririo ro uguo atakurathimite kana atakuonetie njira wanyita torona Daudi ni ugire uguo atakuonetie njira koguo nie nguga ni Ngai ni anyonetie njira wanyita na riri ni ihinda ria kwa ria kuonereria ria njira tondu ndingienda ni Lazaro ndingienda ati mundu umirire haria ndaimirire kana arigiririe haria ndirarigiriire wanyita ati ngiraga uguo ngauga ndekirio na nona ndecokagie na gutire kindu kiuruta maica ma gutura wiriraga ni moru muno koguo ni ingiuga atiriri ndiho ni undu wa muiretu wi hau utanjitie maica kana muiretu wi hau urakatirwo ni muthuri wene ndi mwire o muthuri wene ndari ndokeirwo nu niguo guthine muguthi kwanyu na kwire ni akuhikia ona guciara ni muguciara no kagiro mutumia akamenya ugakorwo wikitio njauru muno murori witu no uraigua uhoro ria wagirire guku twina Ruthu wa Mam na Ruthu wa Mam hari undu ngwenda gukuria no ni ndariganirwo no kamwiria ndirikane ri kamwiria ndirikane kaundu kau ngwenda gukuria ri koguo riu wina kaundu ministry waku ni wanjitio rindi ya Ruthu wa Mam Ministry kwa kumiajia wega ri kumiajia next month tondu riu ndingiingira ningi kiundu-ini ku no muhaka ni take time na ngoro na good management na mehaririinie macio ri no ndiraria na andu koguo ti ati ndianjitie no riu kuga ati riu ni kwanjia ina flow gumiatia wega next month ni kwena good manager ngoro ndakigura indo ta camera laptops
ni ndo guthondekaga content njega. Aha. Koguo YouTube yaku iri oho? YouTube yakwa iri oho ya Ruth wa Mam official. Na ni thiete wega? Na irathie wega piu na ni ndiracokeria fans ngatho muno. Macokerie? Na gutire kindu kiega ta fans. Na andu aria mahurire thimu, thank you so much. Ni mutumite ngoro yakwa ikene na gwitikirika kunene. Na Ngai wa moyo aromurathima. Na mungikagia gathina ona ni munjite no ngetika. Yeah. I'm lady to support all ladies. Na kurugama na atumia because I'm a strong woman. Neguo. Yeah. Na twana no turagikura tukiendagwo ni Ngai na andu. Pio. Ni ndatunire. Tuthakarite. Ni ndatuciara ndirata tugukura. Raisi neto mundu ndiratiga na Ngai at least nditwethereirio. Ningi he undu mwe ingienda kuga. Gatharo nuona thina. Thina wiragwo gutire kindu kiruo ta hinya wa thina. Na no sukumo handu ni hinya wa thina. Niguo. No utekumenya wathie gwetha thina uria riu munene. Wanyita? Koguo hinya wa thina. Ndukana gutware handu ukerira. Na gutire kindu kiuru ta hinya wa thina. Na he undu mwe ndirerire Ngai. Ta imagine Ngai ona no hote kurera ciana ici hatari mundu. Niguo. You see? Niki tondu mwihoki mundu ni murume. Niguo. No mundu uria wihokete Ngai, Ngai gutire hindi Ngai akanjagira kindu gia kuhetuma hatha tutu akwa mangita. Koguo nie hakwa ririre Ngai mwathani we niwe ndehokera muturire wa ciana ici. No nie ndikuwihokera mundu. Wanyita? Ona okoro ithe ni arabatara ni kuheana sport. Ndikurira nayo muno. I must wake up and work hard for my babies. Very true. Yeah. Kire urangeneria ri ni gukorwo twina umiriru ucio ati you will make it. I will make it. Nothing is hard. Nima Gazaro right now miaka ĩrĩa ndĩnayo ri I have a lot to do. I have a long to go. Na ingigakinya ati ni ndakinyia miaka 40 ri ureci gukorwo njikite maundu maigana maundu maingi ugikorwo guo ndona ni gakorwo ni ndi mundu kinya wi gwakwa mundu wiyakiire mundu Ngai ahete muthuri mundu wina family yaku ya magegania na ni gukorwo ndarite kinya atumia ingi na ngariria atumia ingi ni undu uriku giki nikio kiuri ngwenda gukuria ni gioka ni undu uriku wiriragiria muno Ngai agwikire undu uria ndiriragiria muno Ngai anjikire ti andu othe meragwo kiroto kiria urotete koguo wina guo ngoro-ini ndinaguo no ti andu othe meragwo kiroto kiria ure gikai mundu mugi ati tondu andu angi ni oru hai ndahota kuga kiroto kiu kihukio no ni uri kiroto nindi uhoyaga Ngai gigakinyanira yes no ti andu othe meragwo kiroto kiria urote tondu andu amwe me wiru andu amwe no magutiri na andu amwe no magutiri andu amwe me wiru na me ithima cia wiru no nginya mai ithima ciao ni fact no kuhuna hau aria ma tondu ona he muhunjio ratwiraga atiriri ati shaitani ndakoragwo maundu maria ni ithu tumumenyithagia na ni horu amenyagira ati Ruthu arenda kina nake agatengera na hau agakurehera kiurenda fake nigetha ahithe kiria original nawe wagitura na ki ona Saitani reke ngwire Saitani ndari itheru Lazaro ni mundu na ageragia andu othe Saitani ageragia andu othe Saitani aroraga haria gikuguthira nigetha we usambe na wonekage wi muru no ni he undu mwe njugaga muthenya umwe wa mithenya Ngai okaga gatua cira na mana kihoto tondu Ngai ndaigagirira mundu igenye niguo tondu aturaga muoyo tena andu aturaga muoyo tena riu ri ngura tatukurekeria hau tondu tutikwenda kwaria uhoro muingi tutikwenda kwaria ndeto cia mundu tutire no uhoro muingi tukwenda kwaria ndeto cia Ngai na haria Ngai atukinyithitie na riu nwera andu wina channel yaku ya Ruth wa Mam official subscribe murikane go subscribe madam uyu nigetha ahote gukinyaniria meriria ma ngoro yake ona maguteithia atumia acio maguteithia iritu acio uguo othe urenda gwika itiguo I want to support them na ni ukuhota sure I will make it. Nothing is hard gutiri undu muritu gutiri undu muritu ono riku gutiri undu kirima na gutiri undu kirima na twana tugukura tukiendagwo ni Ngai ona andu amen na riu nguna tatu kurikiria hau haika undu watigirira ungera kwira mwiroreri kana ungenda kuga ni undu ringi enda kwira ngwendaga ni uria ngwendaga wire mafansi haha ri ndaigwa twamera no hari ka undu we utigitie ngoro ni undu ringi enda kwira fansi ni atiriri gutire kindu kiuru
ta gwitua ati taru ithu tureretwo atiriri ati uria tuo ikiambiriria na Zaro gwiciria ni uria tuo ikiambiriria nanyita na gutiri undu muru ta uria tuo ikiambiriria guka gwitua ndu ni ithu tuninagirwo ki ati tureretwo twi mithiire itu ni ya uthingu no tukagaruruka no ngoro-ini citu ndungihenia ngoro yaku na ndungihenia Ngai ngoro-ini citu ni cioi ma uguo ndireka ni uru gutifatie ni njui ma nona ni ndiramenya ma no ni undu wa hinya wa thina ri ukajukuma ukandiga handu kona-ini undu ri ingienda kwira mwiroreri wa Zaro Impressions Media. Yes, Impressions Media niyo gutire kindu kiega ta kumenyana na Ngai na gutire kindu Ngai atangikuhe na gutire maica mesa mata maica makwa Ngai undu ri ingienda gukwira ni atiriri ni tucokerere Ngai na ni aritukagira maundu manene niguo thank you muno Ruth wa mam na tutanauma mitambo-ini erori yakwa ni ndimendagiria he kambuni ikoragwo isupportete wi ministry no yakwa na njira nene muno itagwo Motherland concrete and logistic company ni endia ega muno a concrete iria njega muno thiini wa bururi witu wa Kenya na ni ma engineer mega muno ni mathondekaga concrete iria njega fiu magathondekera slab yaku ni slab kana slab ni slab ire igagirwo kuria nyumba iguru kana flat roofing magathondekera na mutaratara uria mwega piu no ihoteketio ni ma engineer na thirikari thiini wa bururi witu wa Kenya na makoragwo haria marurui na ni andu ega muno namba ciao ni uraciona hau ona email yao iri hau no Facebook metaga Motherland Concrete and Logistic Company niguo metaga Facebook ona Instagram ona ni makoragwo nginya na website yao na itagwo oro uguo Ruth wa mam tukiwa mitambo-ini ri ni mboro kwendete muno rwa githomo gikigituru gia Korino rwimbo ruria nyendete ni muno ni riri ruinagwo atiriri ati nigururirikana ati Ngai wakwa baba wakwa ingiona igerio iritu ndaiga ngoro-ini yakwa o uria ukwenda njira one ngigia nduma onaniria ngoro-ini ika Ngai wa uhonokio o uria ukwenda ona ingikua mwiri-ini nikena gikeno iguru ni Ngai na rwimbo iguru o uria ukwenda ungikenda tutigane na kiria nyendete muno kiyukia ni giaku Ngai o uria ukwenda amen. Thank you muno mwirori wakwa haria hothe ratwirira ri uririkane gu subscribe gu share ona gu comment hau no uririkane nginya channel ya Ruth wa mam official nayo uririkane gu subscribe gu share na gu comment nigetha tu support ne ugu tunyitanire uguo na maundu mothe megukoro mari mega. Thank you muno Ngai wa moyo amurathima na mukinyire na gutugu wake na irathimo ciake ciaune na wa matuini iritu magothuere maithori ona kana kieha. Shalom.